Hizi manguo zote uko nazo huku. You know the way he expressed, I realized you need to talk to him. Nĩguo. Ũkamuonagia atĩ nĩ kũrĩ rĩrĩa kwĩ mbia na rĩrĩa gũtarĩ. Gũtarĩ nĩma. To na my friend akĩnjĩra atĩ hĩndĩ atarĩ na mbia arĩ so broke na mwana endaga itumbĩ. Rĩu akamwĩra, "Daddy, sina pesa." Akamwĩra, "Sio pesa, mi nataka mayai." So what does that tell you? We need to share out the positions citũ cia mũtũrĩre, ũrĩa ũrĩa gũikarĩte, nĩgetha ciana citũ igakoragwo ikĩmenya atĩrĩrĩ, ũhoro the position yaku ũrĩa ũikaire kĩmbeca, no onao makũra rĩ, the way they are supposed to handle money. So issues cia mbeca nĩ twagĩrĩirwo gũikaraga na tũka discuss na ciana citũ. Reke mwana waku akamenyaga rĩrĩa for sure ũtarĩ na rĩrĩa wĩ nacio, na tũkamarutaga ona how to use them. Ũkamenyaga atĩrĩrĩ, if you have your 10,000 today, you can make use of it very well, nĩgetha rũciũ rĩ ũkahota gwĩka tũgũ survive. Tondũ rĩu kwĩ rĩngĩ wahota kuona mwana nĩ ona 10,000 haha, agathiĩ ageka maũndũ, at the end of the day ndarĩ na kĩndũ. So issues cia mbeca nĩ twagĩrĩirwo kwaragia na ciana citũ, na maũndũ ona ma investment, kwĩraga ciana how you are supposed to handle this so that the future will be this. Niĩ nĩ ndĩkoraga very easy ngĩaria na ciana ciakwa, telling them about anything. Ona rĩrĩa itarĩ, nĩ ngũkwĩra ũmenye this time hatiagĩrĩte, no nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩ nĩ nĩ gũkwagĩra. Gũkwagĩra. Na okorwo nĩ andũ arĩa nginya mena mbeca rĩ, nĩ wega kuonagia ciana mbeca nĩ ciagaga, tondũ niĩ ona my son nĩ ananjĩra kaingĩ, "Eh, mam, unasemanga una hauna na vile unafanyanga vitu mingi." Ngamĩra atĩrĩ, nĩ gũkorwo ngoragwo planĩire kĩ. So when you bring an issue in between Nĩaragũtarĩra. my plans, no ndego no nemo gwĩka atĩa, go switch into your plans. But it is very important for us to tell our children about money. Icio nĩ issues twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩshare. Asante. Thank you mũno. Nĩngũ agakwa nĩ ngũkwĩra karibu sana. Twĩre ũhoro wĩgiĩ, do you talk to your children about your money? Korwo ndũkĩrĩ na ciana, we nĩwe mwana rĩ, nĩ mwaragia na aciari? Nyambe njuge gĩthomo kĩa mbeca, mahinda-inĩ maya na ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna a lot of distractions, nĩ gĩthomo kĩega, na no ni encourage aciari othe, akorwo wĩna mwana, you start from as early as possible kũmwĩra ũhoro wa mbeca, kũmanage mbeca, no na gũikarania na mbeca, tondũ mbeca nĩ cia gũikarania nacio. Njuge kũrĩa university nĩ nyonaga andũ aingĩ, ũkona mũndũ nĩ atũmĩrwo, let's say, 1,000 bob on Monday, ũgĩkinya Tuesday hwainĩ ndarĩ ona 100. Areka kĩrĩa maigaga kwĩnama, anainama, ndarĩ nginya ciaranjĩro anjĩra akinya akainamia ĩkahĩtũka. So it's a good topic. Aciari mabatiĩ rĩu manjie kũ discuss na ciana, tondũ moving forward ũtarĩ na gĩthomo gĩkĩ nĩ ũgũtuĩka mũndũ wasted. Ona ũngĩgĩa wĩra mwega atĩa, no ũhote ũkorwo ndũrahota kũ manage mbeca icio, ũma nĩ atĩ ndũkũhota kũ make a step to the forward, ũgũtũrwo stagnate o hau o hau. Koguo I can encourage it. Asante. Niĩ ndetirio gatoĩ na ndiarĩ gĩkĩmwĩra tũhoe na tũgĩkĩhoya. Rĩu ndamenya nĩ haingĩra kanyamũ kanini ATM, ngĩmũtwara, ngĩmuonia mahoya make marutwo. Rĩu oĩ Ngai ahĩtũkagĩra ka ATM. Rĩu nĩanjĩra niombe twende kesho. Pale kwa ATM. Tufinyafinye. It's a good topic anyway. It Na is. nĩ rehaga understanding thĩinĩ wa mĩciĩ. Ĩ nĩ kangenia mũno. Nĩ parenting ĩkoragwo ĩrĩ pull out mũthenya wa ũmũthĩ, parenting thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation. Tũrĩkanie na magathĩti, tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. But what should your children know about money? Ciothe ciĩ haha, ũhoro wĩgiĩ savings, ũhoro wĩgiĩ budgeting, toguo wauga, ũhoro wĩgiĩ security, yes, macio mothe na kũmaplanĩra, introduction to borrowing, macio mothe. A very nice pull out gaka, reke njuge ũguo, nĩ Ta rĩu tũgũgathoma. For example, another thing, like my daughter, she's in a public school. Na nĩ ũndũ ndapapacire ngiuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ atũrĩte private her life, koguo rĩ no aremwo nĩ kũmenya what is happening out there. Na kũmũtwara that school, I purposed. Na nĩ ageragia kũnjĩra ndĩmũrute, no nĩ marĩ peer pressure. Kanjĩra, "You know, my friend is this school, my friend is that." No nani ngauga Ngeyũmia ngauga atĩrĩrĩ, no nginya mwana ũyũ amenye process ya mũtũrĩre ũtũrĩte natharĩ wĩ private everything. Rĩu thaa ici rĩ, nĩ anjĩraga atĩrĩ, mũthenya rĩrĩa ndamũtwarire public ya mbere rĩ, tondũ ndamũtwarire high school rĩ, okĩra njĩra, "Oh mam," nĩ appreciataga mũno cukuru iria wanandwara, tondũ akorire a messy, you know the way the public is. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Hĩ, ndieciragia nĩ gũkoragwo mũtũrĩre ta ũrĩkũ." Ta ũcio. No niĩ nĩ ndendaga amenye nĩ kũrĩ mũtũrĩre Ta ũcio, ũcio. Nĩgetha akũre e mũndũ wĩna maũgĩ mothe, na nĩguo njĩkaga niĩ ciana ciakwa. Even my first one, ndamĩkire sure no nginya athiĩ a socialize na andũ a mũhĩrĩga wothe, tondũ macukuru maya wega wamo rĩ, magĩraga andũ North Eastern, makagĩra Mombatha, Nĩma. Mũgatukanio ha. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩmũrora, ũngĩ compare ũrĩa aingĩrire na ũrĩa ahana thaa ici, she is very different. Mũruge rĩu. Nĩ mũruge biũ, na nginya in fact, ndathekire mũno mũthenya wa mbere tondũ anjĩrire atĩrĩ, ũrĩa macũnaga nginya thani ya Ya irio. ya kĩrĩa ya ndengũ, na no ndarĩ used to ndengũ tondũ ndaciendete mũno, no no aigua nĩ acirĩire, tondũ e cuku Ĩĩ, nĩguo. e cukuru. Koguo rĩ, when tũkĩrera ciana citũ rĩ, reke tũgerie gũci expose maũndũ-inĩ mothe, nĩgetha mwana ũcio rĩ, no ahote gwĩtira ona ũtarĩ ho. Nĩ akũhota kũrũgama. Tondũ ciana iria irakorwo nĩ matumbĩ. Ĩĩ, tondũ Ndĩrakua reke gũkua ngwĩre, itumbĩ. rĩu nĩ thaithagwo mũno, nĩ thaithaga mũno akanjĩra, ĩ cukuru ĩno, cukuru na no na niĩ ngeyũmia na ngera Mwathani, rĩu atigĩtie 2 years, ĩndathiĩte mĩaka 2. I know she has learned a lot, na ũmũthĩ ũyũ nĩ nyonaga nĩ appreciataga, tondũ nĩ acemanagia na andũ akanjĩra atĩrĩrĩ, ona ndĩronire skirt ĩrĩa yakwa rĩ, nengere kairĩtu kangĩ, and that is the way mwana akũraga. Ĩĩ, nĩguo. Ũkamenya atĩrĩrĩ, you can be able to support others, na ona nĩ egũkaga kũ express ũrĩa akakwĩra atĩrĩrĩ, hena kairĩtu karata gakwa ĩ, na ndĩrona gacereirwo nĩ kĩrĩa, no ũga support nona. Nĩ ahingũkĩte rĩu. Ĩĩ, onawe ũgagĩta take that step, okorwo nĩ ga school fees balance ũgakĩmũrĩhĩra, tondũ ũkĩrĩ o leadership-inĩ ĩno, no nginya ũkĩrore macirahi nginya ma ciana icio cia tũirĩtu. Na ngamuonia example, onawe rĩrĩa wagĩa na kĩndũ extra, it's always good to share. Koguo rĩ, nĩ wega twende ciana citũ, no reke reke tũcirere normally, Ĩ, nĩma. nĩgetha mwana ũcio agetiria maũndũ maingĩ in future. Wow, ĩyo nĩ inspiring. Haya, we kũrĩa nakuo kũhana atĩa thukuru-inĩ? Ugire ũreka kothi ĩrĩkũ? Njĩkaga public relations. Public relations. And public relations and diplomacy. And diplomacy. Aha. Nĩguo Ĩyo rĩu ĩra njĩkaga. entail kwaria? It's popularly communication and media. Ũngĩmĩrora wega, no nĩ a bit corporate. On the part ya communication, nĩ a bit corporate, the corporate communication, no nĩ nĩ kĩrĩ part of media. No tuge atumia nĩ makinyĩte harĩa rĩu ha gũthoma, tondũ harĩ hĩndĩ gĩthomo gĩakĩrĩ kĩa boy child. Nyambe njuge atumia nĩ meyũkĩrĩirie na njĩra nene mũno, na airĩtu, ona ũngĩthiĩ kĩrathi gĩa gĩakwa kĩa kĩrĩa kũrĩa kĩa public relations, ũngĩrora ratio ya imwana na airĩtu, nĩ ũgũkora airĩtu tũrĩ aingĩ. Koguo nĩ metĩkĩrĩte gũthoma, na nĩ embrace kuma harĩa grassroots-inĩ, ona aciari nĩ maretĩkĩra embrace atĩ mũirĩtu to wa kũruga kana gũkũra ahike. Nĩguo. Onake rĩu tũtiona Kipyegon rĩu nĩwe wĩ igũrũ thaa ici, she's trending on X everywhere. Koguo airĩtu no mahote, na nĩ meyonanĩtie no mahote nginya ũhoro-inĩ wa gĩthomo, ũhoro-inĩ wa ũtongoria, maũndũ-inĩ mothe. Rĩu airĩtu nĩ meyũkĩrĩirie, yes. Asante sana. Thank you. Tũingĩre rĩu ĩmwe kwa ĩmwe harĩ atumia na airĩtu na ngatha kana a woman harĩa hothe arũma, na tũmũkũngũĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Ona Lydia no mũthomi, anjĩra nĩ arathoma gĩthomo kĩho kĩega mũno. Women Aigua arĩ leadership. empowered mũno. Governance, women yeah. leadership. Na ũkuona mũirĩtu ta ũyũ rĩ, na nĩkĩo ona ndĩrarĩria andũ kana andũ ethĩ. Mũirĩtu ta ũyũ rĩ, tũĩ gũteng'era, gũteng'era rĩ, it is zero cost. Nĩ kuma ũgekĩra kara, maybe the costing nĩ kĩratũ na icio costumes cia gwĩkĩra, nĩgetha wĩke atĩ ũkanjĩrĩria gũteng'era. Oh yes. Mũndũ ta ũyũ rĩ, rĩrĩa atekire step ya mbere ya kwanjĩrĩria kumaga nyũmba agathiĩ rĩ, na most likely ũngĩrora andũ ta aya rĩ, nĩ andũ arĩa mokagĩra tene mũno. 5 makoraga kĩwanja. Oh, yes. Magĩka atĩa? Magĩteng'era. Magĩteng'era, ĩĩ. Na nĩwona through ihenya rĩu rĩake physical rĩ, nĩ rĩhotete kũmũhe gold. Na ngwĩciria gold ĩyo yũkaga na mbeca nyingĩ mũno. Koguo no tuge nĩ mũndũ very empowered nginya financially, na nĩ step atekire ya gũthiaga magũrũ. Na nĩkĩo ndĩrarĩria atumia, ĩka o kaũndũ. And you know ũrĩa ndĩgĩtie kũmenya, living well nĩ very cheap. Wikara wega rĩ, it is not expensive. It's not a matter of eating nyamas and what have you. It is eating well rĩ, ona nona thũkũma ici tugaga atĩ ũkauga ũhoro wa thũkũma, mũndũ agacidegrade. Manyeni. Ona icio ngwĩciria nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩendio mbeca iria nyingĩ mũno, but we thank God ciendagio ũguo nĩgetha tũka afford. Nĩma. Mũndũ ũrĩa etegwĩka atĩ koguo rĩ, ũngĩona mũndũ ta Faith, na ndĩramũ-congratulate mũno na ngamwĩra keep up. Na agĩ keep up rĩ, amente angĩ. Mũndũ ndagathiage wika. Caria atumia a village yanyu, ũmanyite guoko rũcinĩ ũkiuma rĩ, tiga gũthiĩ ihenya rĩu wĩ ika. Thiaga onokorwo nĩ ũgũtiga mũndũ na kilomita cigana ũna rĩ, rũciũ no ũgakorwo ĩ harĩa mbere. Oh, yes. Tondũ it takes time, o mũndũ o ũndũ ũtĩkaga time o ũguo, no thutha wa ũhoro rĩ, onake rĩ, nĩ njũĩ anjĩrĩire na step ĩmwe. Na nĩkĩo ngwĩraga ta rĩu niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ ũguo thiaga magũrũ. By the way, rĩrĩa ndĩrathiĩ magũrũ rĩ, nĩ ndĩciragia maũndũ maingĩ mũno mega. Ona business opportunities nĩ ciũkaga ũguo ngĩteng'era ũguo, ngĩthiĩ ngĩroragĩra ngirĩte oro ũguo rĩ, nĩ njiguaga ngĩkuikanwo maũndũ marĩa ingĩhota gwĩka. Na ndanjĩrĩria kaũndũ kau rĩ, ngona nĩ gatherema. Koguo rĩ, niĩ no njĩre atumia aitũ, mũndũ ndagaikare o hau. Ndũgetĩkagĩre gũikara nyũmba. Ndũgatuge kũheo rĩtwa rĩu rĩtagwo housewife. You are not a housewife. Ũgĩciarwo waciarirwo wĩna purpose ya mũtũrĩre. Na korwo ũyũ augire gũtuĩka housewife aikarage oro ũguo rĩ, nĩwona harĩa tũkinyĩtie. Na arehete ngumo nginya bũrũri witũ wa Kenya. Oh, yes. Onawe harĩa ũrĩ wĩ ta mũtumia no ũrehe ngumo in your own way. Gĩkĩro-inĩ gĩaku. Ĩĩ, no wanjĩrĩrie kwenda tũthũkũma tũu rĩ, wone ũgĩka tũgĩkũgũrĩra mũgũnda, ũthiĩ ũguo ũtuĩke nĩ ũra supply nginya thirikari gũkũ. Kĩrĩa kana woe suppliers ici cikagwo nginya macukuru nginya kũ. Koguo start somewhere. Ĩĩ, asante sana. Tucoke mwena waku Gladys. Ugire wĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, wanakorwo wĩ hau, koguo tũkiuga women in leadership, you are a leader wa mbeũ njĩthĩ. Ũkoretwo ũgĩka atĩa na gũtingĩkĩaga moritũ ũcemanĩtie namo thĩinĩ wa rũgendo rwaku? Ĩĩ. Thank you. Nyambe njuge o ũrĩa ngugĩte, nĩ ngoretwo ndĩ ũtongoria-inĩ kana ũtungata-inĩ, ũtungata-inĩ wa mũingĩ kũrĩa Gatanga, na nĩ njerete Gatanga yothe kuma kũrĩa rũgongo mũno Kariara kwa MCA wĩtagwo Gĩcobe wa Mbatia, nginya gũkũ kĩanda mũno Kakuzi kũngĩ wĩtagwo Stephen Muigai. Na nĩ ngoretwo ngĩaria na mbeũ njĩthĩ na airĩtu anini arĩa marenda kwĩyũkĩrĩria ũtongoria-inĩ. Oho nĩ ngoragwo ngĩtongoria gĩkundi gĩtagwo The World of a Girl Initiative. Tũkoragwo na airĩtu ta ũmwe wĩtagwo Skylar, nĩ harĩ ũngĩ wĩtagwo ndagĩtarĩ Angela Nyakenyua, na airĩtu aingĩ mũno. The World of a Girl Initiative. O ĩyo rĩu ĩkaga atĩa? Tũmentagi tũirĩtu. Yanjirie, ingĩheana ka history kanini ka The World of a Girl Initiative, yanjirie hĩndĩ ĩno ya COVID. Hĩndĩ ĩno ciana itararĩ thukuru kĩhinda, there was a certain year, mwaka mũgima ciana itinarĩ thukuru. Na harĩ na challenge Murang'a. Ũngĩarorire reports, Murang'a nĩkuo tũirĩtu twanangirwo wega biũ. Tũkĩgĩa nda. Kwarĩ na nda nyingĩ mũno, unwanted pregnant, tondũ ĩyo ti wanted, it's very unwanted. Marĩ maingĩ mũno kũu Murang'a, especially the lower part of Gatanga, the lower part of Maragwa. Nĩ kũrĩ Kabiti, hena the lower part ĩkoragwo na certain arid area, kũndũ poverty levels ikoragwo ci igũrũ. Koguo World of a Girl Initiative yaumire hau, tũkĩanjia ku organize forums ĩrĩa twetaga tũirĩtu tũnini, tũkamarĩria na tũkama award na sanitary towels, tondũ it's a necessity we cannot really move away from. Rĩu twanjirie ũguo, tũgĩthiĩ na tũkĩgrow. Nĩ tũreka mentorship cia mathukuru. Tũrarĩ St Mary's, Rwegetha, tũrarĩ St Paul's Gatũra na mathukuru mangĩ maingĩ, nginya ma primary schools, junior secondary schools, na no tũrathiĩ na mbere. Na in all that nĩ tuonete irĩtu hidden potentials. Ũgathiĩ in a certain secondary school and you can point out a girl is so outspoken, nĩarahota kwĩyaria na arahota kwĩyaria challenges iria nacio. No one of the challenges tũgereire is young leaders and young women in leadership and governance nĩ ũhoro wa kwaga gwĩtĩkio, kuoneka wĩ mũnini mũno, you, no ũkorwo rĩngĩ ndũĩ marĩa Ũrauga. Ũhoro ũcio wa kwaga gwĩtĩkio na kũnyihio, ingiuga kũirwo. Wathiĩ handũ waiga kĩkĩ, ũkairwo, tondũ rĩu ũgũkorana na andũ experienced makoretwo ha mĩaka mĩingĩ gũgũkĩra, koguo makona o mena ũgĩ gũgũkĩra, of which o mũndũ akoragwo na ũgĩ wake angĩrehe on the table. Koguo andũ arĩa mareyũkĩria nĩ mairagwo na kaingĩ, but we strive ku overcome na ku outshine, rĩu ũka outshine the progress, ũgakorwo rĩu nĩ ũrakĩonekana. Yeah, thank you. Asante sana, nĩ wĩra mwega ũcio ũkoretwo ũkĩruta hamwe na gĩkundi kĩu. Thank you. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũtungatĩra mũingĩ. Ĩĩ, asante sana mũndũ gwĩtwo Gladys. Ĩ mũndũ gwĩtwo Lydia, Lydia nako kĩhĩtahĩtano-inĩ nĩ mũheshimiwa, nĩ mũtongoria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, no ndikĩũĩ lately akoretwo agĩka atĩa. Lately rĩ, nĩ realize andũ matikoragwo makĩmenya bata wa gũcagũra atumia, na tondũ nĩ ndĩ passion ĩyo ya atumia rĩ, nĩ thiaga ngĩaragĩria andũ. Ona ta rĩu ingĩthiĩ kamũkawa ũguo andũ mambĩrĩrie kwaria rĩ, nĩ ndĩkoraga ngĩaria na ngĩmeraga atĩrĩrĩ, mamenye gũcagũra mũtumia rĩ, ũngĩ empower mũtumia, wa empower bũrũri wothe. Oh yes. Na heane example, njuge atĩ nĩ tũĩ tene, ona ti tene, ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũngĩkora ũngĩthiĩ wabici ũkore mũtumia rĩ, ndagũkwĩra, ndagũkũtia favors cia tene rĩ, andũ ũkĩandĩkwo wĩra rĩ, watuĩkaga anga no nginya wone mũnene kando, ati kando atĩ ũmũhe mbeca kana kĩ, nĩ kando hihi ũkome nake kana maũndũ ta Oh macio. yes, oh yes, oh yes. And you see, nĩkĩo njĩraga andũ makorwo rĩu rĩ, ta rĩu ũmũthĩ ingĩthiĩ thiĩ obici ya mũtumia rĩ, ndĩna ka confidence enough rĩ, mũtumia ũcio ndakũni approach, unless maybe mabũrũri marĩa metĩkĩrĩtie LGBTQ rĩ. But what I know ũmũthĩ ũyũ, na nĩkĩo ndĩrera atumia macagũrage atumia. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũkore mũnene handũ rĩ, ũkore nĩ mũtumia rĩ, favors iria angĩgwĩtia nĩ ndangĩgwĩtia favors ũrĩa tuamenyaga atĩ hata wathiĩ nginya kũria wĩra wa secretary anga no nginya wĩke atĩa. Those things were going on. I don't know whether they are still there, but I know they are still there, na nĩkĩo bata Ti mũno. That is Ndiguĩciria. also another way, ĩ tondũ nĩ twatuĩkire empowered, by the way, nĩ atumia nĩ mamenyire na ũkĩmenya rights ciaku na maũndũ ta macio. No nĩ njũĩ nĩ ũndũ watũgiaga mũno when, maybe when you were young, tũgĩũka gwetha wĩra, ona nĩ ũretigĩra waigua boss nĩ mũndũrũme rĩ, no ũretigĩra kũ approach because number one, you don't want to be told about those favors. You understand? Koguo rĩ, niĩ nĩ insistaga mũno, nĩ insistaga mũno tũ empower atumia, twĩciragie leadership ya atumia, na nĩkĩo ground kaingĩ nĩ thiaga ngĩprepareaga andũ. Nĩ thiaga ona ngaikara handũ ta rĩu atumia makoragwo metereire mone tũbarũa ta twa gũthambia nyũmba na kĩ ũguo, na waria na atumia ta acio ũkaigua nginya ona mĩciĩ ĩno marathiĩ rĩ, the way sometimes they are disturbed by the men in the homes. Nona tondũ rĩu rĩ, nwamenya rĩngĩ wathiĩ kũndũ kũruta kĩbarũa, rĩngĩ mũtumia nĩ aumire athiĩ tene mũciĩ ũcio. Those are Ũkaharacwo. Ĩĩ, rĩu tũmaũndũ ta tũu mũthoni rĩ, nĩ tũ maũndũ tũ might feel petty, but nĩ maũndũ ma affectaga atumia mũno. Ũkaigua mũndũ nginya nĩ arawica atĩ mũciĩ ũrĩa ngũthiĩ ndigagĩkore ũũ, tondũ ndagĩkora ũũ rĩ, ona rĩu ningĩ mũtumia ũcio agĩkamenya rũciũ nĩ akahe kĩbarũa. Na no rĩu wakorwo in that condition rĩ, mũndũ aroraga tarĩ we mũru, tarĩ we hihi ũseducire kana wĩkire ũndũ ũcio nĩgetha Mahĩtia tarĩ ma ma mũndũ ma victim kwanja. Rĩu ũgakora atumia rĩ, nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. So, sometimes they are not able to speak out. Na reke ngwĩre, mũthoni, ona he handũ ndakinyire, ona tũngĩrora rĩu ta atumia arĩa makoragwo in the streets, tondũ ndoraga atumia na all angles, na hĩndĩ ndarĩ na ndaiguaga ngoro yakwa ĩgĩtuĩka pressurized ũhoro wa atumia acio, tondũ rĩrĩ mũthoni, na let me speak it out, rĩrĩa mũndũ ekĩra nguo nguhĩ ũguo aumagara Athiĩ heho-inĩ, no mũndũ no arĩingĩria heho na athire gwe Gwetha. Gwetha. So ũndũ ũcio nĩ watũmaga njigue kĩeha mũno, na nginya niĩ nĩ ndaneka research na ngathiĩ ngaikara na andũ ta acio. Ndathiaga rĩngĩ ngathiĩ na no njĩkaga oro ũguo, ũkoria mũndũ atĩrĩrĩ, ũgakora mũirĩtu rĩngĩ heho-inĩ na kĩu, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, tũtonye harĩa ngũgũrĩre camba ĩ ta mũtumia, tondũ nĩ ũrageria kuona atĩrĩrĩ, how can you be able, ona ũngĩruta andũ erĩ atatũ bara-rĩ, Ĩĩ, nĩguo. it will make a lot of difference. Wathiĩ kwĩ mũtumia ta ũcio rĩ, ũkamwĩra ũmũthĩ nĩ niĩ ngũkũrĩha. Rĩu ũgathiĩ ngathiĩ ngaikara nake, ngakĩmũria atĩrĩrĩ, what do you go through? Wĩra ũyũ wambĩrĩirie atĩa, na what made you to get to the streets? Na reke ngwĩre, Mũthoni, andũ acio nĩ makoragwo na genuine reasons, na andũ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo ũguo focus na tũkathiĩ kũmaruta. We can be able to get them out of street. Niĩ njiguaga that is a call to me. Ũgathiĩ ũkamwĩra, rĩu agagĩkwĩra, ĩ niĩ ndambĩrĩirie ũgĩũka Nairobi ũkamũria atĩrĩrĩ, na no ũhote gwĩka ũndũ ũna? Niĩ I have an example of so many people I've gotten out of the streets. Ũkamwĩra atĩrĩ, no ũhote kũgera njĩra ĩno ũngĩ, tondũ rĩ ndĩra imagine atĩrĩ, kwanza ũkamũria, do you enjoy the work? Agakwĩra, you don't enjoy. They don't. They don't they don't enjoy, na nikio nginya some of them even get to the drugs, tondũ rĩrĩ ndũrenda gũkorwo wĩ sober. Face reality. You understand? Ndũrenda gũkorwo wĩ- Ndũrenda gũkorwo wĩ sober, koguo rĩ, tondũ nĩ ũramenya atĩrĩ, it is not the best thing. Na ngaikara nao ũguo tũkaragia, na ndambĩrĩirie tene mũno actually. Nginya nĩ ndathiaga ũguo ngauma nyũmba kĩndũ 1 a.m. Na ngathiĩ ngĩhoyaga. Ũtukũ. Ĩma, ngathiĩ street ya Koinange Street ũguo I'm telling you the truth, ngathiĩ ngapak handũ, ngahoera street ĩyo na ngera Mwathani, ici nĩ ciana citũ, because nĩ ndanageria ta rĩu ona ngĩma approach nĩ monagia, sometimes nĩ monagia, I want to get into the business, nĩgetha agakorwo e free, akanjĩra nginya ũrĩa mathiaga makanengerwo ngui. Mũndũ agakũhe example, rĩngĩ mũndũ ahota gũka akuoe, athiaga gũte mũtitũ-inĩ na kũu Karen, agũingata. These people, they go through hell, na ti ũndũ mũhũthũ. Koguo niĩ ona no njĩre atumia arĩa me, if you are empowered, ta wĩtarĩre andũ aigana erĩ atatũ ũguo ũrutĩte street ĩyo, ũgathiĩ ũkamũ guide on ũrĩa angĩambĩrĩria biacara na akeherera ũndũ ũcio, na mũndũ ũcio acokaga gũkorwo e gĩkeno, na nĩ wonaga nginya nĩ mokaga nginya kũruta mawĩra, tondũ manarehe ũngĩ mwana marehe nginya media-inĩ, mũndũ akiuga, this is what I was doing and this is what I am doing. Koguo rĩ, na reke ngwĩre, andũ acio matikoragwo mena gĩkeno. Ku freeze, you know, you're freezing yourself, you are wikarĩte na ndũramenya, it's very hard. Koguo ũrĩa ingiuga, thirikari itũ nĩ ĩrorage atumia ta acio, na andũ arĩa me kũrĩa macinani, cagũragai atumia, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũngĩho. Rĩu niĩ rĩ, ndithiaga hau ndĩ customer wa mũtumia ta ũcio. Nĩ Ũrathiĩ kũmũruta kũmũteithia. nĩ nĩgetha ndĩmũrute street-inĩ rĩkũ, no mũndũ ũrũme empowered egũthiĩ na agĩtuĩke nĩ customer wa. So ndirakiuga nĩ andũ othe mekaga ũguo, but what I'm saying is, let us not forget those are women, tondũ atumia to arĩa me mĩciĩ na kanitha na elsewhere, even though the women in the street, they are still women, na nĩ andũ mekwenda kwendwo, na nĩ andũ mekwenda kuona future yao ĩgĩkena, tondũ gũtirĩ, Mũthoni, mũndũ ũikaraga ũguo agakena akauga atĩrĩrĩ, ta rĩu wĩra ũcio rĩ, hatirĩ graduation ũra expect gwĩka atĩ gũgeka atĩ gũka, I mean, you're not, ti biacara ũraruta atĩ ĩrathiĩ ũguo ĩkĩongererekaga stock aneneha. It is just a mark timing and kind of a wasting of time there. Wona kĩrĩa wona ũmũthĩ, but tomorrow might not be the best for you. Na ũmenye maũndũ macio ningĩ nĩ mokaga makakũrehera mĩrimũ. Yeah, na yani niĩ reke ngwĩre, what I have gone through, women, I have a passion for them, na nĩ njiguaga atĩ ona arĩa ndanaruta kũu nĩ marutaga nginya enzao. Ũkona mũndũ nĩ arathire na nĩ arogi, akonia ũrĩa ũngĩ nja, akamwambia, toka hapa kwa street. Tufanye hivi. Asante. Tondũ they go through a lot of bad Thank you. things, yeah. Thank you muno. Reke tuigue kuma woni-inĩ wa Gladys. Asante sana mheshimiwa Lydia Jerry, twinake thĩinĩ wa studio. Kuma we wĩ ngatha ndongoria makĩria sector-inĩ ya youth, na haha nĩ harĩa ũraingĩrana rĩu na andũ a ngathĩ citiganĩte, mathĩna ta maya kinyagia ma sexual harassment nĩ makoragwo kuo? Ndirauga direct to you, no thĩinĩ wa setup ĩyo. Nĩ makoragwo kuo. Na ndingĩhithĩrĩra njuge atĩ matikoragwo kuo. Nĩ makoragwo kuo, no harĩa mataumbũkaga ti maingĩ maumbũkaga. No especially wethi-inĩ wa mawĩra, ũkore ũguo my friend akugĩte, ũkore boss nĩ mũthuri, rĩmwe nĩ wĩnainaga, ũkarigwo na egũthiĩtie ona ndũgũthi kũraihu. I myself, tondũ nĩ ndakũra, nĩ njĩkaga, nĩ ndĩ bado nĩ ndĩ firm ya public relations ĩtagwo Thriving Brands, ĩrĩa yaranagio. And I had a customer warĩ na deal, endaga kũ brand, endaga gwĩka gũthondeka kĩganda gĩake kĩa yogurt. Nendaga branding na communication, Facebook, social media management, maũndũ ta macio. And I applied na akĩhũrĩra thimũ na ngĩthiĩ, tũgĩcemania nake handũ Thĩka. Ndĩna all my issues outlined, ũrĩa ingĩenda tũteithanie ũguo ũguo. And in return, tondũ warĩ wĩra wa mbeca nyingĩ, kwanjia kwanjia from scratch, warĩ yarĩ nĩ invest, nĩendaga kũ invest mũno na social media and all that. In return anjĩrire wĩra ũyũ nĩ ũrendwo nĩ andũ aingĩ, na angĩkorwo hena ũndũ ũrenda, ũngĩenda, yani wakorwo nĩ ũrenda wĩra ũyũ, ĩtĩkĩra twĩke 1 2 3. Koguo it's a challenge in young leaders and not in young youthful women, and it cuts all across. Ndiũĩ nĩkĩ gũthiaga ũguo. Nĩma. Ndũngĩhota kũmenya nĩkĩ mekaga ũguo. But sexual favors nĩ ciĩtagio mũno nja. It's a challenge everyone is facing. Koguo ũngĩgakinya harĩa igũrũ, ũngĩkorwo we wĩ wa kũgatha, ũngĩka kĩgathia ngũngĩkaumĩra nĩ Ũngĩgatuĩka self made, nĩ ũgũkorwo wĩikarangĩte atĩ rĩu nĩ wakinya harĩa igũrũ, nĩ wahota gwĩtiria maũndũ mothe. It takes a lot and it takes the grace of God. Asante sana. Rĩu tondũ tũkĩrĩ na mũtongoria haha, rĩngĩ no wega kũigua policies nĩ ta irĩkũ, tondũ I'm trying to imagine haha ndĩna Kĩnũthia na niĩ ndĩ Mũthoni. Kĩnũthia ndaragera mathĩna maya, no tũrageria rĩu the healthy competition ya kambuni citũ twĩna niĩ ndĩna Kĩnũthia ya public relations nĩ healthy, ĩrĩa healthy health competition, Competition. Ĩrĩa ya we are doing better our company than you, tondũ nĩ tũhĩmbĩirie gĩkĩ. No rĩu ũkona Mũthoni aragũithio nĩ tondũ ndĩraunwo moko harĩa batiĩ rĩngĩ kuoywo nĩgetha ngĩrio rĩ, Kĩnũthia arathiĩ akĩrĩte, niĩ no nginya ndĩkĩaũra. Na rĩu ona ũngĩrora Matonyo. rĩ, tũngĩcoka to the university rĩ, maũndũ macio nginya mambagia nginya gĩthomo-inĩ. Ũkona atĩrĩrĩ, lecturer fulani rĩ, nĩegũkũ approach na I think my sister can support that, eh? Rĩngĩ nĩ project ũreka. We support. Ũkona lecturer rĩ, amenya rĩu haha gaka kairĩtu, wona waga gwĩka ũũ gũgũthiĩ ũũ. Koguo rĩ, ona mũndũ no egũkũgũithia kĩgeranio, nona. Aya. Tondũ ĩni it happens. Na kũhitha Some grades. people, nĩwe ndanaria nginya I have also mentored rĩrĩa kũrĩa ndarĩ Kĩrĩrĩ Women University. I have talked to nĩ thiaga programs cia kwaria nao, na they speak out, kwĩra rĩu rĩ, lecturer rĩ arakwĩra ũũ, waga gwĩka ũũ rĩ, ndĩgwĩka ũũ. Yani nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Ona gũtuĩka nĩ ngenaga mũno tondũ thikũ ici, tene nĩ kwarĩ mũno kĩũndũ kĩu, no rĩu nĩ gĩthiĩte, nĩ gĩthiaga gĩkĩrekarekagio oro ũguo tondũ wa andũ kũmenya rights ciao. Tondũ andũ arĩa ogĩ they walk out of it, tondũ ona wangũithia ũmũthĩ, I will still repeat and repeat, na tondũ gũtũra hau rĩ, Nĩguo. You can, there are so many ways of just getting out of it. Koguo ona niĩ ũrĩa ingĩ encourage any woman there, don't accept this. Na tondũ Ngai, niĩ njugaga atĩ kĩa mũndũ, Ngai akoragwo abangĩte mũtũrĩre wa mũndũ before you are even born. Rĩrĩa wa conceive-irwo rĩ, Ngai akoragwo na mũbango mwega. Koguo rĩ, favors ici rĩ, get out of them. Na nĩ wega kwĩraga mũndũ, tondũ ta rĩu ũguo ona lecturer ũcio ũngĩmũface, ũmwĩre atĩrĩ, "Me, I'm telling you, I will not take this, na niĩ nĩ njũĩ my life will be better." Mũndũ ũcio rĩ, No arĩiguaga guoya ku approach mũndũ ũngĩ, na ngwĩciria maũndũ macio nĩmo mahotete gũkill maũndũ ta macio. Ĩ lecturer akona atĩrĩ, Wambui aranjĩrire ũũ, Njeri aranjĩrire ũũ, reke let me tone, tone down. Nĩguo. And also now in the part of businesses, o ũguo, reke atumia niĩ no ndĩmere na njuge ũrĩ Ngai nĩ arĩ mũbango. Koguo wathiĩ handũ wa fail, ũmenye Ngai egũgũkũ direct in another place, no your life will be much better, tondũ nĩ tuge atĩ ona ũndũ ũcio rĩ, it is a sin to get favors. Rĩrĩa favor ĩyo ĩgathira rĩ, nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ andĩkwo secretary, haoka mũndũ ũngĩ akoneka ta e mwega gũgũkĩra, na nĩ waheanire favor ĩyo. Nĩ we ũgabutwo, eh? Na no waheanire favor ĩyo ũgabutwo. Koguo rĩ, kaba ũbutagwo ũtarĩ na favor ĩyo, ũtekĩte favor ĩyo. Nĩguo. Ningĩ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ona ũngĩthiĩ ũhoyo biacara nĩ mũndũ rĩ, ũthiĩ ũrahoya a man business, mũndũ ũcio ũngĩ wĩta mũtumia ũngĩtĩkĩra ma favors make rĩ, at the end of it all ĩyo biacara ndĩthiaga wega. It will go for some time but will disappear. No biacara ĩrĩa ũthiĩte na ũkarũgama na ũma waku, ũkamwĩra, "Niĩ njĩkaga wĩra mũna, niĩ ndutaga biacara ĩno, niĩ njĩkaga property management, na ũngĩhe nyũmba ciaku nĩ ngũkũrorera wega," na wage favor, hage gũkorwo hena favors icio from the word go, ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa ĩrũgamaga. Na nĩguo ingĩra atumia, wĩra ũrĩa ũraheo nĩ ũndũ wa favor, it will be a short time job. But when you go there because of your papers, na wĩtĩkĩtie nĩ ũkũruta wĩra na you say no, tondũ ona menao nĩ mathomire, mangĩigua mũndũ ũrauga no na nĩ arekinya rĩ, they give opportunity to that, na we wahota gũtũra wĩra-inĩ gũkĩra ũrĩa ũroire favor shortly agacoka ageka atĩ, tondũ andũ mathiaga ũguo makamenana at the end of it all. So nĩ ũndũ ũtarĩ, nĩ ũndũ ũkoragwo wĩkĩra, no nĩ ũrĩa ngenaga nĩ tondũ katiba nĩ ciokire na ike nĩ irehaga enforcement ya maũndũ, atĩ when you speak it out rĩ, nĩ ũhotaga gũteithio kĩwĩra. Koguo rĩ, ona makatiba ma wĩra-inĩ na kũ na kũ, yani policies iria ikoragwo ciandĩkĩtwo nĩ mawĩra-inĩ rĩ, Na nĩ wekaga nĩ nĩ makoragwo kũrutia wĩra. Nĩ makoragwo matachĩte maũndũ ta macio. Koguo rĩ, it is some ona rĩrĩa twathoma, tũgĩthomithio rĩ, nĩ twĩragwo ko andũ nĩ manyitaga, nĩ twĩragwo, "Ah, this is the way ũgĩka HR, this is the way you are supposed to do, this is the way you are not supposed to do," tondũ most of those units no ikoragwo i common until ũkinye handũ ha gũ specialize. Those are the things that we learn. Thengio mũno, nĩ watũtwara wega ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩra. To harĩ kĩũria ndĩrorio haha nĩ Stacy Kanini, arauga nĩ aratwĩrora, ndĩmũgeithie mũno rũcinĩ rwa mũthĩ. Arauga thĩna ũngĩ ũhĩtũkagĩrwo nĩ atumia and especially leaders thĩinĩ wa mawĩra, sector ya wĩra, in an employment environment, arauga nĩ harassment, the discrimination of pregnant ladies, mothers, ũrĩa ũrĩmeta, hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ wĩra-inĩ rĩ, sector-inĩ ĩyo rĩ, nĩ makoragwo na discrimination ĩyo, akorwo nĩ mũtongoria, akorwo nĩ mũtumia. Ũngiuga atĩa? Nĩ wonete rĩngĩ scenario ta icio, ũkona kinya we wenyewe matireĩtĩkia, nĩ tarĩ mehia wĩkire, ũroneka wĩ dhaifu? You can imagine we wĩ director wa kambuni fulani, no tondũ nĩ ũkuĩte mwana rĩ, ũkoneka ta ũtangĩ deliver, no nĩwe mũnene ũngĩ, nĩ wĩra rĩngĩ arenda tondũ nĩ woka wĩna, I don't know. Njuge it's a very funny scenario. Maũndũ mamwe rĩmwe nĩ njagaga kũnyita kana kũmenya the perspective behind coming up with such a requirement, atĩ nĩ ndĩronete, okay, ndikwamba kwarĩrĩria ĩyo ya jeci, no hena ĩngĩ wona yũkaga ũkona nginya during the recruitment ya mawĩra, ũkona atĩ wathiĩ maybe for job interviews kana kĩ, wathiĩ wĩ pregnant, that is, you get ruled out like automatically. Ũgacoka- Ĩkoragwo rĩ requirement nĩ ndũgakorwo wĩna Ũgacoka ũkaigua reason ya reasoning yao nĩ very petty, atĩ atĩ anga nĩ megũkũhe leave ya kĩ ũtekũruta wĩra mĩeri kadhaa, ũcoke ningĩ ũheo after kũgĩa mwana nĩ ũkũheo ningĩ. It's a very petty reasoning. Na in this time and era, rĩrĩa maũndũ me igũrũ na maũndũ nĩ macenjetie mũno, ndigwĩciria nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka ũguo. Tũbatiĩ kũ adapt with the changing world and with the changing generation, tondũ rĩu kũgĩa kana ti mehia. It's not. Nginya o enyewe Maumire o hau. nĩ gũciarwo maciarirwo. Nĩguo. Nona koguo we should adapt to the changing things. There is changing everything right now. Tũngĩtĩkĩra to adapt na twĩtĩkĩra rĩu ku embrace such things, tondũ ndũngĩhota kwĩruta ũhoro-inĩ ũyũ wa, it's nature, it's the act of God, ndũngĩhota kwĩruta ho. Mwana oka nĩ oka. Metĩkĩre gũtũ embrace ũrĩa tũhana tũrĩ atumia. Asanti, nĩ waria wega. Ndaririkana nĩ ma andũ kũrĩ kinya mathimagwo pregnancy test nĩgetha ũheo wĩra fulani, kwĩ Kwanza mawĩra maingĩ. ndĩronire requirement ya jeshi for ladies, you should not be pregnant at all, at all. No, I think ĩyo nĩ ĩra make sense to an Nĩ ũndũ wa extent. training. Nĩ ũndũ wa training, kũhanyũka kana gwĩka protect. Rĩu mawĩra mangĩ rĩ, surely. Ya, ta rĩu rĩ, tũ campaign-inĩ rĩ, nĩ ũiguaga arũme makiuga atĩrĩrĩ, arĩa marũgamĩte, atĩ rĩu ũyũ wona mwande mwamũthura ĩrĩ rĩrĩa arafight arafight a woman, ũkaigua rĩ, ũyũ mwamwande mwamũthura rĩ, nĩ matanetie kwamba gũthiĩ. Do you know they have the guts of talking like that in a campaign? Ĩĩ, nĩ ihũthĩkaga. Akauga rĩu ũyũ handũ hathiĩ amũtetere kũrĩa mbunge rĩ, agũthiĩ ningĩ anjĩrĩrie atĩ nĩ ũhoro wa nĩ agĩire nda, nĩ arenda kũgĩa mwana. Rĩu by the time atĩ mũrakinya rĩ, hati niĩ nĩ ndanaigua andũ magĩcauti kũrĩa, mũndũ ararĩria kĩrĩndĩ kĩnene mũno, na ti koguo ararĩria kĩrĩndĩ nginya kĩna atumia. Nĩwonita? That is the No, most painful part, it is gũkorwo very, very atumia painful. nĩo mahũraga rũhĩ. Ima ĩĩ, nĩ gũkora Nĩo nginya mahũraga. atumia, ĩĩ, nĩ ma. Ndona ndakĩonete Thĩka. Yes. Ndakĩonete Thĩka. Nĩguo rĩu mũndũ arokaga kũhũra atĩrĩrĩ, atĩ we time ĩrĩa ũgũtake mũno rĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ, nĩ gũkorwo mũgũthura ũyũ athiĩ akagĩe mwana. By the time arauma mataneti na andũ rĩ, maũndũ manyu nĩ mathũkire. Oh yes. They should not fight us in that. It is very, very wrong gũkoragwo atĩ tũrahũrwo na ũhoro wa kũgĩa ciana. Kowe mũciari wake ndamũgĩire that time, nanga angĩre existaga? Aca. So Kana ona amũrute. Ĩĩ, kakorwo nĩ kũmũruta amũrutire rĩ, angĩrĩ kũ? Nĩgetha No, you nyina don't even want to ndakacambio imagine. campaign-inĩ. Yes, koguo rĩ, confidently nĩ ngwĩra atumia tũthiĩ na mbere gũ fight for our space, tondũ we have a space na tuombirwo twĩna gĩtũmi. We have a space in this country na gũtirĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũtwĩka atĩ na thutha. Ta rĩu ndonire mũtumia ũretwo ũyũ senator, I don't know what is her name, ũngĩ wathire na periods, athire kĩrĩa mbunge na akĩ make sure anakĩrĩte white na nĩ ahũrahũrirwo mũno, no amerire this is a natural thing, na inyuĩ rĩ, arũme rĩ, no nginya muone atĩ practically no nĩ tũkĩgeragia gwĩ protect mũno nĩgetha matikae kuona what we go through. Ona even in our family setup, ningĩ mũndũ nĩ akoragwo agĩtaitĩri mũno no kũgeria kũrora hatirĩ handũ hangĩoneka spot of maybe what you are going through. Na mutumia ũcio ngwĩciria voice yake although it was looking so embarrassing, but niĩ nĩ nyonaga nĩ ageririe gũ prove a point, yeah, that this is a natural thing, no nengĩkĩ happen ndĩ gũkũ bunge rĩ, nĩ mutazoea because this is what we go through. Because what happens, men nĩ mendaga ku assume kana go put something at the back, matirenda kuonania atĩrĩrĩ atĩ atumia ithuĩ nĩ tũthiaga through this. We proudly go through it and we are happy, by the way, because we know the result is good and that is where we get our babies and so many other things. Koguo nĩ ndonire one kũrĩ andũ men matuĩkire worked up, no niĩ nĩ ndonire she was trying to prove a point na kuonania atĩrĩrĩ, ona macirahi maitũ ma atumia nĩ magĩrĩirwo kũroragwo, na nĩkĩo wonaga nginya andũ magĩkĩrĩra ũhoro wa pad nakĩ, tondũ kũrĩ, for sure, ithuĩ nĩ tũrakĩ afford gũkũ, no kwĩ andũ mata-affordaga. Niĩ ndathomire nyamũ ĩngĩ ngĩona atĩ kwĩ mũndũ ũikaragĩra tĩri ũguo mũthenya mũgima ĩgathiĩ tondũ ndarĩ na pad. So Andũ mena mathĩna, motungata ti atĩ nĩ makinyĩte biũ kũrĩa Matikinyanĩire na macinani. Niĩ njiguaga andũ makiuga atumia nĩ makinyanĩire. It is just the voice. Ngoka ngarĩria cia atumia, ũrĩa ũngĩ agoka akarĩria cia atumia, no practically tũrĩ o kũraihu, na nĩ njugaga ũguo na no njokagĩra ũguo. So Leadership inyuĩ mwa amen nĩ ngũmuon mũgĩthiĩ kũhoya tigai kwĩgwata tondũ mwaumire pregnancy-inĩ ĩyo, that is why you exist. Koguo rĩrĩa tũrathiĩ kũhoya kura, tigai kũhũra tũhũra na ũndũ ta ũcio. Actually, you should be very proud of us tũgĩũka kĩrĩa tũgĩũka bunge when we are expectant. Yeah. Tondũ ningĩ ona no wĩra wao. Ĩni, na no wĩra wao na kayumĩte kũ. That's a good one. Aya ene ma nĩ wĩra wao. Nĩo makinyithagia maũndũ mau makinye hau. Hey, ĩyo nĩyo mbũthĩ ya ũmũthĩ. Asanti sana. Leo ndĩmũgeithie, show iko sawa sana, we are getting you loud and clear. Asanti, geithia ngatho icio ciĩ thĩinĩ wa studio mũthĩ nĩ WCW. Thengio mũno. Sami Disamist nĩwe watũma message ĩyo. Sami, thengio mũno. Nick wa Mũtitũ arauga nĩ aratwĩrorera, nĩ aingĩraga mĩtambo-inĩ mũthenya wa Wednesday tũgakĩmũrĩka marĩa makĩrĩ mbere itũ, especially maũndũ makonainie na atumia. Pastor Timothy Gacau arauga Mũthingi TV iko top, ngeithĩria Lydia oro hamwe na Njoroge rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ mwageithio mũno. Na Gĩthũrai gĩa 45 ndĩrerwo twĩ mĩtambo-inĩ na arĩa andũ magũtwĩroragĩra me supermarket-inĩ ĩgwĩtwo Power Star Supermarket. Ĩĩ, thengiũ mũno arĩa othe mũtwĩroragĩra, tũthiĩte wega mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa atumia. Rĩu nĩ ngũmũhe kanya tũingĩre thĩ o mũndũ sector-inĩ ĩrĩa akoragwo na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩona matanya marĩa mwĩnamo ta cioneki iria mwĩnacio. Ndĩka tũgũkĩambĩrĩria nawe. Thengio mũno nĩ kamwanya kau. Nĩ kanya kau. Nyambe njuge thengio mũno na nĩ kũhe kanya gũka gũkũ. Asanti pia nĩ gũka. Ndirĩ ndakorwo gũkũ na nĩ ngenire mũno. Nyambe ngũkinyĩrie ngeithi itanauga hau cia chairman wa MKUSA etagwo Faris Chin. Ah, nimesalimika sana. Chairman wa Musa Murang'a Student Association etagwo General Mavich. Ĩĩ, Mavich ndamuona. Kairĩtu Nake. Kanini ona kanjĩra atĩ ndĩraiga ndirĩ mwana na nĩko kanjĩtaga mam kũrĩa MKU getagwo Lucy. Anjĩra ngũgeithie ĩno ĩngĩ. Nimesalimika. Etagwo Skyla kana Charet Njoki. Anjĩra ngeithi cia gavana Kang'ata ngũnengere rutaga county. Nĩ ndageithĩka mũno. Now on to what I do. Ũrĩa ngugĩte, ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ and ndĩ very vocal na very instrumental kũ sensitize a youth moke moke moe opportunities ici ciĩkuo. Nĩ tũranagi program ũguo ngũkwĩrĩte, World of Agari Initiative, cia mentorship. Thikũ ici tũtireka mentorship cia girls tondũ nĩ tũcokete tũkona nginya boy child ena gathĩna na gathĩna nginya ka mental issues, that, issues ta mental issues cikatagia across whether you are a lady or a gentleman. Ũguo nĩ twĩkaga programs ta icio cia mentorship ya cia mathukuru na secondary schools, junior secondary school na primary schools. Oho nĩ tũcemanagia twĩ ta youth tũgacaria opportunities cia government na tũgathiĩ na mbere na gũthomithia ayuthi ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya mararehwo nĩ thirikari. Ta rĩu twĩna new funding model ya university students. Oh yes. Koguo macio nĩ maũndũ tũra focus namo thaa ici na nĩ tũrathiĩ tũkĩona changes ũrĩa andũ mareciria kuma icagi-inĩ gũka ũguo nginya macukuru na tũka embrace. Ũrĩa ngugĩte, nĩ njĩkaga PR consultancy na communication na maũndũ ta macio. Yeah. Asante sana. Na njokerie itanariganĩrwo kamwanya gaka nĩko kamwanya kega mũno, njokerie mũthuri wa njĩtĩkirie ndĩ 19 years old back in 2018 na akĩhe wĩra wa communication ya constituency, mũthuri wĩtagwo Ndwati Ngũgĩ. Ah, nĩ mũthuri ndĩĩte mũno. Atĩ warĩ na mĩaka 19. 19? Eh. Ũngĩgĩkorwo nĩ ũkimaga wĩra biũ. Ndarĩ kamwana ndarĩ kairĩtu kanini mũno na akĩnjĩtĩkiria na akĩhe wĩra wa constituency na ngĩruta nake nginya rĩrĩa aratigire wĩra ũcio. Na rĩu wakĩnengerwo mũndũ ũngĩ. Koguo nĩ mũthuri ndĩĩte mũno na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho, na aciari akwa me kũrĩa Gatanga Kĩrwara. Mami etagwo Elizabeth na baba etagwo George kana Chief. Ũcio nĩ andũ akwa. Matigĩkenaga mũno nĩ ũguo wĩtũmaga. Mũno mũno. Ta baba witũ nĩ akoragwo anjĩtĩkĩtie mũno. He always cheers me on. Nĩguo. Asante sana, tũgũka nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, no nĩ njũĩ Lydia no etĩkĩranie nani atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maretũma. Last time twĩna Lydia twarĩ na a treasurer wa MKUSO gwĩtwo Eston Maina. President Eston mũrata wakwa. Ĩĩ. Na magĩkorwo discussion njega oro mũno, na ũkona mbeũ njĩthĩ nĩ maramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere maũndũ mamegiĩ. Ĩĩ. Na nĩ ngenaga mũno mũthoni ona inyuĩ rĩ, nĩ mũteithagia mũno mbeũ njĩthĩ, tondũ rĩrĩa warehe mũndũ haha a express ũrĩa nĩ andũ aingĩ mũno akoragwo akĩarĩria. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mabuataga Mũthingi TV, na rĩrĩa hagĩa na one of them, tondũ reke ngwĩre, niĩ no ndinde ngĩarĩria youth, na tondũ ndirĩ mũyuthi rĩ, they will more listen kũrĩ mũndũ ũrĩa mũyuthi, makamenya atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũyuthi mwana yario. Rĩu my sister haha rĩ, I'm sure nĩ ara empower, nĩ ararĩria andũ aingĩ arĩa a rika rĩake. Niĩ ũrĩa njĩkaga rĩ, nĩ kũ empower atumia na kũmahingũra maitho, tondũ ona niĩ no nyonete kabere. Koguo I'm able to empower even those young people acio nginya me cukuru, kũmonia njĩra ĩrĩa mangĩhota gũtherema nayo. Na ũrĩa ndakwĩra ũguo, ũhoro ũcio wa tũthiĩ twarĩrĩria ũhoro ũcio wa atumia aya makoragwo street, nĩ thiaga ũguo na ngacomoka nyũmba o ũguo, na ngathiĩ ngacemania na ũmwe, na nga make sure mũthenya ũcio nĩ ndamũrĩha, nĩgetha number one ndĩmũhe irio iria akaigĩrĩra metha-inĩ harĩ ciana ciake, and on the other hand ngacoka kũmũria nĩ atĩa ũngĩka, tondũ by the way, ota gũkora andũ aya me bara-inĩ, maikaraga street-inĩ rĩ, nĩ andũ nginya marĩ talent. Kora nginya mũndũ nĩ oĩ kuoha njuĩrĩ, rĩngĩ acaririe wĩra akĩaga, akĩona hihi noguo wĩra ũcio, kana hihi ambĩrĩrie wĩra ũcio e mũnini akaremwo nĩ gũtiga. Ĩ ũrĩa maybe wanjagia kahabit ũkaremwo nĩ gũtiga. Oh yes, oh yes. Koguo niĩ I cut across all, okorwo nĩ ũhoro wa atumia kũmonia kũrĩa makũruta mbeca, kũmajoin na mangurubu ũguo, na kũmeka atĩ ta rĩu nĩ ndĩ kangurubu kau ga atumia acio a gũthiĩ nja, na nĩ makenaga mũno to ndajoinire andũ 10 na ngĩmonia how to get the finances, no kona mũndũ ũcio rĩ, nĩ aragũcokeria ngatho mũno, and you make a lot of friends out of that. Koguo me, I also do that. Na rĩu youth kũmonia how to get to the nini, na mũno mũno rĩu gũtetera atumia na kuonagia nginya atumia the way they are supposed to behave even in their home, tondũ ithuĩ rĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ example everywhere. Tũkorwo example twandĩkwo mawĩra, wandĩkwo wĩra ũgakoragwo atĩ hi kambuni ĩyo ĩ mũtumia ũrutaga wĩra ona. Okorwo nĩ twathiĩ kwĩ thirikari, okorwo nĩ ta aya anene aitũ twĩkĩte tũthurĩte, reke tũkoragwo na example, nĩgetha mũndũ akauga atĩrĩrĩ, twathurire mũtumia and this what is happening. Ta rĩu nĩ ndĩigua our governor, Madam Wanga, nĩ araruta wĩra mwega mũno, ũkona atĩrĩrĩ, ona athuri aku nĩ marona wa koguo atumia no twĩke atĩa nĩgetha tũhote kũgucĩrĩria atumia aingĩ thĩinĩ wa leadership rĩ, nĩ twagĩrĩirwo Twĩtũme, tũdeliver. Ĩĩ, tũkorwo twĩ an example o harĩa wathiĩ wĩ mũtumia, tigaga a mark, andũ makonaga wa anga atumia nĩ kĩrĩa, na ona mũciĩ gwaku tũkorwo na example nginya mũciĩ gwitũ, tondũ rĩrĩ, ta rĩu ciana citũ ciĩkaga ũrĩa tũreka, citiĩkaga ũrĩa tũramera. Rĩu ũngĩkorwo wĩ mũndũ wĩna gĩko nyũmba kana kĩ ũguo, na ndũrĩ ũtũragia indo harĩa zinki-inĩ rĩ, mwana ũcio nĩ ũreciria nĩ akeera thiĩ agathambia indo Aca, icio? aca. But angĩkorwo we nĩwoya muonagia initiative ya kuonania ndiendaga nyũmba ĩyo ona kĩrĩa kĩ haha, gĩkombe kĩ haha metha igũrũ rĩ, that is what we follow. Koguo rĩ, tũgakoragwo twĩ cut across all over as women, atĩ o harĩa twathiĩ. Na ũhoro ũcio wa favors, njĩre atumia na njarĩrie airĩtu aitũ arĩa marakama up na gũthiĩ gũcaria mawĩra, learn to say no. Twerirwo nĩ bishop ũmwe ahunjagia akiuga atĩrĩrĩ, it is not a sin to say no. It is not a sin. Nĩguo. Koguo ũgathiaga ũkauga, ca, niĩ ndĩrenda ũnyandĩke na this one and this one is a no. Mũndũ ũcio agakira ũguo na nĩ agakwandĩka, kana ũthiĩ handũ hangĩ na wandĩkwo na nĩ akaiguaga ngumo. Oh yes, oh yes. Koguo rĩ, reke tũrani kugaga ca in anything, any favors iria itarĩ itarathiania na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ, nĩ ma. Ona ũhoro wa kũhongana kũruta mbeca, reke ũcio ndũkonagwo kũrĩ atumia, na ũhoro wa favors icio ingĩ tũtikonagwo, na nĩ njũĩ tũgũkorwo na mawĩra maingĩ mũno. Na mwĩrutage gũthura atumia, nĩgetha wathiĩ handũ ũgakorwo na confidence, ũkamenya, "Ah, ũcio nĩ mũtumia wĩ kũu, ũguo ndirĩ na stress." Yeah. Asante sana, nĩ ngatho. Ndĩrenda ndĩmũgeithie mũno, nĩ mũndũ gwĩtwo Lilian wa njĩra arĩ mĩtambo-inĩ, arauga nĩ mũracira wega mũno. Nĩ ma, atumia nĩo itugĩ cia bũrũri, ũguo nĩguo uga. Asante sana, ndacokia ngatho. Wa Ngarĩ Lilian onake ndamuona arĩ mĩtambo-inĩ. Elizabeth Wangũi, na kuona sana ũrĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũretwo Petronila Wangũi, my friend, arĩ kũrĩa Mombatha, asante sana, ndacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu. Ngũmũhe kanya tũkorwo tũkiuga ciugo cia mũthia, na nĩgetha tũkorwo tũkiuma, tũkĩingĩra ikereka-inĩ rĩa mũthia tabarĩra. Gagũrwo kena gũkorwo hamwe na inyuĩ. We don't take it for granted ona kunanĩra njũng'wa na inyuĩ mĩario teno ĩrakiunanĩrwo nĩ mũng'ethanĩro na thirikari Na no tũgaicokia ngatho. maranegena. Mahuti ũmũthĩ no maranegena. Wĩtire andũ mario ũgacoka wathiĩ kũrĩa gũtirĩ na nuthu no it's very funny. Reke ũmũthĩ ndikwaria ciaca. Njuge Kaĩ ngũithire harĩa No, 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 rĩmwe ũkwĩharĩrĩirie. nĩ wega kweheragĩra ciaca tũkaria maũndũ marĩa marakũria maũndũ. Njuge mami witũ nĩ akũgeithagia mũno Thank arĩ o you. kũrĩa Njĩrĩmani. Nĩ ageithĩke mũno. Njĩra kairĩtu kau nĩ gacira nĩ mũciraga wega mũno na nĩ ngenaga mũno. So Guten Morgen. Ũmenye nĩ wĩroragĩrwo kũrĩa mwena wa Njĩrĩmani. Asante. Kwĩ my friends makoragwo US na nyonaga moya kabica kau makandũmĩra ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Koguo Mũthingi TV nĩ ĩmenyekete Asante. bũrũri wothe. Asante. Na tũgacokeria Ngai ngatho na niĩ ngĩre andũ aitũ number one tũthiĩ tũkĩigaga thayũ na ndĩkĩrĩ oho available no ũngĩkorwo wĩ mũndũ wĩ barabara-inĩ ũguo na nĩ ũraigua kĩrĩa njetha ethana na niĩ. Nĩ ngoragwo Facebook-inĩ ũngĩnyandĩkĩra kĩrĩa inbox no hote gũkwarĩria tondũ Facebook ĩyo ĩgetwo atĩa? Lydia Njeri wa Ndung'u, Lydia Njeri Ndung'u kana Lydia Njeri Foundation. Nĩ ngoragwo na pages cigana ũna ta ithatũ cia Lydia Njeri, so ũngĩthiĩ kĩrĩa inbox nĩ ũkũnyona na mũno mũno ũngĩkorwo wĩ in the streets no nyende gũkũruta hau tondũ nĩ nyendaga kũ empower atumia na mwana ndakanakĩage gũthiĩ cukuru na ndũganakĩrare ũhũtie. Tondũ tũkĩrĩ kuo na Ngai nĩ agĩtũrathimaga Oh yes. na ngakiuga nĩ wega. Nĩ ngũgĩkorwo Kĩambu ũmũthĩ ndĩrathiĩ ground. Ũmũthĩ nĩ Wednesday. Thiaga mũno Wednesdays and Fridays nĩguo thiaga mũno ground tondũ no nginya ũkĩrute wĩra nĩgetha ũgakĩona cia gwĩka Oh atĩa. yes, oh yes. Yeah, but nĩ ndĩragĩthiĩ ground ũmũthĩ nĩkĩo nĩtũkuonana mwena wa Kikuyu nĩkuo gũkorwo ũmũthĩ. Ah, kũrĩa kwa Kĩmani wa Icũng'wa. Yes. Wagĩthiĩ wethe kĩbũkũ harĩ mũndũ wĩtagwo Na nĩ ũgeithagio mũno nĩ group twĩtaga Glory Glory Girls. Glory Girls. Manjĩra tũgeithagĩrie madamu ũcio na nĩ tũkenaga mũno. Ndageithĩka okorwo nĩ ũradmin ndũkĩyand. Nĩguo. Na I can promise ndikũ left. They are very good girls. Nĩ nĩ twĩkaga ndageithĩka maũndũ mũno. maingĩ nao na empowerment cia kĩrĩa ũguo tũgakĩrora nginya ciana iria ciremetwo ũguo nĩ tũthiaga- Ciremereirwo. Ciremereirwo. Wow, nĩ wĩra mwega. Nĩ andũ ega nĩ atumia arata akwa mũno. Makenagĩra ona vision yakwa nĩo makoragwo backup yakwa. Nĩ ma encourageaga mũno. Nĩ wega. Thank you mũno tũkwendete mũno na ithuĩ nĩ tondũ wĩ ũkorwo wĩ real. No nĩ ũtũheaga ihonia ĩndĩ kũrĩ andũ magĩkoragwo kuo nĩ ta gũ create solutions nĩwe ũkorwo ũgĩ create a solution. Thank you. Asante sana. Tũkĩrĩkĩrĩria ciugo cia mũthia nĩgetha tũrũgie ithaa rĩa thaa 3. Thank you mũno. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ no gũcokeria mbeũ njĩthĩ ya Mũrang'a most especially Gatanga nĩ gũthikĩrĩria na kũndua mũtongoria wao ndĩmerĩre haha nĩ tũgũtwarana thabarĩ ĩyo hamwe. Ona niĩ ndĩ very available. I'm very vocal on social media. Facebook njĩtagwo Shiro wa Chief, X kana Twitter njĩtagwo Wanjiru Njoroge, Instagram Shiro wa Chief, LinkedIn Wanjiru Njoroge. Ona niĩ ũngĩnjarĩria ndĩho na nĩ twĩkaga nĩ hena ũndũ ngũriganĩirwo nĩ twĩkaga nĩ tũmobilizagia sanitary towels tũgathiĩ kũhe the less fortunate girls across. Tũtirĩ limited na location no tũthiĩ anywhere. Ndacokia ngatho na arũmĩrĩri akwa kũrĩa Mkusa, President Eston, Faris Jane, ĩno ĩngĩ etagwo Kĩmani wa Wachira, othe ndĩmacokerie ngatho nao nĩ kuonia mbeũ njĩthĩ the way na gũtuĩka very vocal even in grabbing these opportunities and chances. Asante. Nĩ twakena mũno na ithuĩ Thank you. na nĩ twakena nĩ gũtũcerera gĩũkage kaingĩ tũgagĩikara thĩ tũgacira. I'm looking forward for more invitations. Asante sana. Thengiũ mũno twakena mũrathimwo nĩ Ngai mũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ na niĩ hatirĩ ũndũ ingĩkĩongerera tiga kuga Ngai akĩmũrathime ona inyuĩ mwatwĩrorera mwatũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ twacokia ngatho mũno mũno makĩria twerwo tũtika discriminate atumia and especially rĩrĩa makĩrĩ aritũ atĩ augire atĩa mbũthĩ augire na nĩ ene wĩra ũcio. Matikariganagĩrwo makĩhe mũtumia wĩra rĩ nĩ maririkanage nĩo marutaga wĩra. Marutaga wĩra ũyũ ngũigĩire mbũthĩ ya kũrĩkĩrĩria. Na nĩ thengio mũno. So reke niĩ ndũgie ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 ĩrĩa ĩtigarĩtie ndagĩka 1, nĩ ngũkorwo ngĩcokereria ndĩna Faith Nduta tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kũmenyana andũ matanaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko. Koguo thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu nĩ ngũkorwo ngĩcokereria nyumagarie ngatha ici igĩrĩ cia gĩcira wega mũno makĩria. Na nĩ ngatho nĩ messages, nĩ ndaremwo gũthoma ciothe, no nĩ ngatho cia kũrĩa kwa Mũthoni wa Wambũgũ nĩ ndĩrona nĩ nyingĩ mũno. Akina Nick Mũtitũ nĩ ndakuona, ona mũndũ ũretwo taniĩ Charity Waigua, asante sana, Ngai wa mwake mũrathime. Nĩ thaa 3, reke twĩkĩrie, nĩ ngũkorwo ngĩcokereria. Asante sana. Asante.